nĩ ceceni ya Inooro TV. Muthe mwiroreri wa Inooro TV okuria guothe uratwamukira uri maya ni mohoro ma Inooro thaa ithatũ ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi thini wa maria turi na muthini wa mohoro maitu ntugukumenyithia ciĩgie maumirira ma kigeranio gia KCPE ma mwaka wa 2021 na to uguo wiki thini wa mohoro maitu muthenya wa umuthi ikane muthenya wa Jumatatu na uguo ni kuga turi na tabarĩra ya itugi no twinake muthenya wa umuthi no gukorwo ngikumenyithia ngakunyita ugeni no mbere ya twambĩrĩrie maya nimo matemwa mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Inooro thaa ithatũ Minister wa gĩthomo kũheana maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE aciari na arutani gũkenera maumĩrĩra kũndũ gũtiganĩte munini wa president gũtuĩkania matura ma county ya Kilifi nake Raila Odinga agĩka kambĩini ciake county-inĩ ya Kakamega atwarithia a nduthi kwambĩrĩria kwĩyandĩkithia werũ nĩguo maheo marũa Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui nake memerekia witũ wa rũthiomi rwa ciĩko nĩ Njoki wa Chege tũkĩambĩrĩria Ministry ya gĩthomo yugĩte gũtirĩ mũrutwo ũraikarire kĩgeranio gĩa KCPE ũkwaga mweke wa kũingĩra secondary mwaka ũkĩte wa gĩthomo ũrĩa ũrambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri wa kana akĩanĩrĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa mwaka wa 2021 Minister wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte atĩ arutwo makĩria ma 11,000 nio manyitete marks makiria ma 400 na kwoguo makegwatĩra mweke wa kũingĩra secondary cia gĩbũrũri na tore wa Weru wa Nyambura aratariria kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩhetũkĩtwo gũkĩra kĩa mwaka wa 2020 ona gũtuĩka mũrutwo wa mbere wa rita rĩrĩ nĩ ahetũkĩtwo na marks ta 5 thĩinĩ wa kĩgeranio kĩa mwaka mũhetũku Tore ukoretwo uri unduire wa ministry ya githomo thabarĩ ya kurekereria moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2021 yambĩrĩirie thingira-inĩ wa iregi rĩrĩa rĩrita rĩa mũico President Uhuru Kenyatta aramũkĩra moimĩrĩra maya tondũ kĩgeranio-inĩ kĩu kĩngĩ agakorwo atirihĩte ikereka rĩake rĩa wathani Minister wa gĩthomo augĩte atĩ mũrutwo Bruce Mackenzie wa Gilgil Hill Academy nĩwe atongoretie kĩgeranio gĩkĩ arĩ na marks 428 Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ atigĩte arutwo 13 arĩa marĩ thutha wake na marks 3 tu mũthingi ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrahũthĩra kuga atĩ kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩhĩtũke gũkĩra kĩa mwaka wa 2020 1,214,031 candidates who sat for the KCPE examination in 28,313 centers countrywide. The mean average performance and quality of grades for all candidates is higher. For example, whereas 8,091 candidates, which is 0.68%, scored between 400 and 500 marks in 2020, the number increased to 11,857, which is 0.97% in 2021.
Kiria githiite na mbere na kuima ministry ya githomo toro ni kwihotora kwa andu amwe makigeria gukungia wara kigeranio-ini. Andu 330 aria ni arutwo na arutani kuma ceceni 7 cia kigeranio nio matemaneirio thitango ici no na angikorwo maranyitirwo mibango yao etakinyanĩire, ministry ya githomo yugite ikumaherithia niguo matuike githomo kuri aria mena mitugo kana meciria tamao. If you choose to put your career online, we shall punish the children and we shall punish the teachers. Just wait and see. And we shall take a firm action on them. As we have said in the past, as a commission, we will not allow a few teachers to mar the good name of the teaching service. NEC processed the results of 2021 KCPE candidates, observing due diligence to ensure that each candidate is awarded their results. Arutwo aria mena marks 400 na kwambatira ni makiria ma 11,000 na megukorwo na mweke wa kwimathira mieke secondary-ini cia gikiro gia bururi. Ona kuri oguo, minister wa githomo ugite ati mubango wa kunyagia arutwo thukuru-ini cia secondary ukwambiriria orio no tirihwo ihinda-ini ria ciumia 2 na kiraniro gia thirikari ni ati gutire murutwo ukwaga mweke wa kuingira secondary. On behalf of the Teacher Service Commission, I congratulate the KCP class of 2021 and assure them that our teachers are very prepared to receive all of them in secondary school next term. And it is the wish of His Excellency the President and also mine that every child gets his result. Deal with the parents later. Because as far as the public is concerned, primary school is free. Thutha wa kwanirira moimirira maya, riu kio giothe kia ministry ya githomo kirongoreirio hari ikereka ria keri ria igeranio cia KCPE na KCSE iria cigwikira gaturumo mutaratara mukuru wa githomo na cihingure mutaratara mweru wa kalenda ya githomo toria tumioi ikiambiriria Januari ikarikirira mweri wa 11. Ngiribotera Inooro TV kuma ceceni-ini nene ya NEC kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Maumĩrĩra-inĩ ma mwaka ũyũ ma kĩgeranio gĩa KCPE monanĩtie atĩ arutwo a imwana nĩ mathiĩte na mbere gwĩka wega mathomo-inĩ ma science, mathabu, rũthiomi rwa ciĩko ona mathomo ma ndini. Gũkũ na kwa airĩtu magĩka wega mathomo-inĩ ma gĩthũngũ na gĩthweri. Mugaru na miaka ya hau kabere kuri arutwo a airĩtu moyaga mieke ya mbere hari arutwo aria matongoretie. Maumĩrĩra-inĩ maya arutwo a imwana ni 8 hari arutwo a mbere 14 matongoretio ni Magata Bruce Mackenzie wa Gilgil Academy na Max 428 gũkũ akĩrũmĩrĩrwo ni Kimani Ethan Karuga wa Stepping Stone Preparatory na Max 426. Naguo mwena wa airĩtu Momanyi Ashley Kerubo wa Makini School niwe utongoretie na Max 427 akĩrũmĩrĩrwo ni Kuoma Charity wa Holy Family Misiku Girls na Bugwa Sharon Wairimo wa Emmanuel Academy marĩ na Max 426. Nao arutwo aria marĩ na mawathe ni marekire wega mwaka ũyũ gũkĩringithanio na mwaka mũhetũku kuria arutwo 337 megweteire Max makiria ma 300. Bethany Tahila Migosi kuma thukuru wa Thorngrove Academy niwe utongoretie na Max 417 akĩrũmĩrĩrwo ni Grace Nema Katana kuma thukuru wa Havila Academy Mtwapa uria wigwateire Max 407. Thukuru wa Kabia Waya uria uri gĩcũa-inĩ na wa Njenga Karume uria uri gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ni mamwe ma mathukuru maria meyũkĩrĩirie na njĩra nene. Thukuru wa Njenga Karume ukĩyũkĩrĩria kuma kuri Max 207 nginya Max 248. Ngĩribotera Inooro TV Getu wa Ngari Maria wa Mũigana.
Thutha wa maumirira ma KCP kwanirirwo thukuru iria ihetũkĩte no irathie na mbere gũkũngũĩra hamwe na arutwo na aciari. Thukuru-inĩ wa Gilgil Hills County ya Naikuru kwa mũhano gwatinda ngemi na ndũhiũ mĩaraho yothe thutha wa thukuru ũcio kũruta mũrutwo wa mbere bũrũri-inĩ arĩ na marks 428. Gũkũ nĩ cukuru wa Gilgil Hills County ya Naikuru. Arutwo na anyiti itemi magĩkũngũĩra ũmwe wao. Mũrutwo ũĩkaine ta Bruce Mangata ũrĩa ũtongoretie kĩgeranio kĩa mwaka mũhĩtũku gĩa KCP bũrũri wothe arĩ na marks 428. Tiga Mangata, arutwo angĩ a cukuru ũyũ onao nĩ mekĩte wega. Arutani makĩrahĩra kĩo kĩa arutwo ao makiuga nĩ mararĩ na ũma wa gwĩka wega ona gũtuĩka matiramenyaga nĩo megũtongoria bũrũri. I am feeling very, very happy. And first of all, I want to thank God. Because if it were not for God, we would not be celebrating. So all the glory and honor to God. I also thank our teachers for their incessant. We didn't expect that. It has taken the hand of God. We worked hard, we worked smart, and we left everything to God. Shukuru wa St. Peter's Elite County ya Naikuru ona kuono ndarama irarumio. Gũkuona kuo ũkũngũĩri ũgĩthiĩ na mbere thutha wa arutwo kahĩri gũkinyia marks 400. Cukuru nyingĩ iria itongoretie kĩgeranio-inĩ gĩkĩ irĩ cukuru cia andũ kĩũmbe. I also thank the teachers who have helped us this far, even my fellow students. They have been with me every step we have taken, studying together, even sometimes late at night. They have been with us, and I thank them. Kaunti ya Kiambu nakuo gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ cukuru-inĩ wa Stepping Stones Preparatory gĩtirahithĩka. Aciari, arutani na arutwo magĩkenerera Ethan Kĩmani ariwe mũrutwo ũrĩa ũtongoretie gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Arĩ na marks 426. Augĩte nĩ aramenyaga nĩ egwĩka wega ona gũtuĩka ndamenyaga nĩwe gũtongoria gatagatĩ ka bũrũri. I can attribute my score to hard work, plus also help from Jehovah, plus also help from our teachers. They've been constantly supporting each and every one of us, and it has led to this moment. Aciari na arutani yake nĩ mamũtũgĩirie nĩ kwĩrutanĩria gwake ona gũtuĩka kĩmako na gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo gĩtirathira. Nilipoenda kusikiliza news exam ikitangazwa, nilishtuka tu nikasikia namba 3 ametangazwa. Nilishindwa ni kulia, ni kurukaruka, ni kufanya nini. Nilijishika tu kichwa nikatoka nje sasa kuita baba yake. Kwa hivyo nasema ya kwamba nilifurahia sana kuona ya kwamba effort yake haijakuwa ya bure, hata ya sisi wazazi haijakuwa ya bure. Kulingana na yale matokeo tumeshapata kuanzia tangu saa hii, inamaanisha 40 wameshapata 400 kuendelea. Na wengine wote wamefanya vizuri sababu wote wamefikisha 300 kuendelea juu. Na tumefurahia sana kwa bidii yao, bidii ya wazazi na bidii ya walimu wote. Mũrutwo ũrĩa ũtongoretie cukuru-inĩ wa DePaul kaunti-inĩ ya Kiambu na kĩarĩ na marks 417. Kũngũĩrwo ta njamba ĩrĩa hete arutwo angĩ mwĩhoko na mayũ ma kwĩrutanĩria. We knew he would make it, and he is always wanting to go to Mangu, and to Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Kaunti ya Murang'a ndĩtigĩtwo na thutha. Mũrutwo wa kerĩ mũirĩtu bũrũri-inĩ Sharon Wairimo nake akĩnyita marks 426 kuma cukuru wa mũthingi wa Emmanuel. Aciari na arutwo makiuga matikonaga gũkũngũĩra ũhotani ũyũ. Ngenda gũgathoma law, tuĩke lawyer nĩguo tetere mũndũ ũtarĩ na mũgambo wega wake. Cukuru wa mũthingi wa Technology kaunti-inĩ oro ĩno ya Murang'a onaguo nĩugĩte ngumo ya mwanya thutha wa Lamek Muturi kũnyita marks 415. Augĩte gwathĩkĩra aciari na arutani na gũthoma na hinya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũmire ahotane. Ningependa kushukuru my mom and my dad, wamekuwa na mimi kama when I need guidance and counseling. Pia kuna time nilikuwa na drop, lakini my teachers ndio wamenisaidia kufika hapa nimefika.
Kaunti-ini ya Kirinyaga, cukuru cia andu kiumbe ona kuo nĩ ithamakĩte. Mũrutwo wa mbere cukuru-ini wa Sky Limit Academy akanyita marks 417. In the regular exams, I've just been trying to get 420 and above, because the national schools they need 420 and above, and I really worked for it. Mwana wa mbere ni abota kunyita 417 na twina ciana cingi makiria mugwanjira cianyita marks 400 kuthi na mbere. Cukuru-ini wa Effort Junior kaunti-ini oro ino ya Kirinyaga ona kuo no gikeno no kũngũĩri thutha wa mũrutwo wao wa mbere kunyita marks 418 na gukorwo arimo arutwo aria mekite wega muno kigeranio-ini giki. Arutani macokeirie aciari ngatho ni kumanyitirira na kumehokera ciana ciao. Compared with this year, mwaka uyu twikite wega kira mwaka muthiru twaina about 361, leo twina kindu 368 69. Na kuo cukuru-ini wa Jufred Academy kaunti-ini ya Kirinyaga mũrutwo wa mbere ona kuo ari na marks 418. Gũkũ nakuo arutani makiuga ũnyitanĩri wa nyiti itemi matiganĩte nĩkuo kũrehete ũhotani. Mwaka ũyũ nĩ twagĩa na ũcindi mũingĩ tondũ kana gaitũ ka mbere kena 418. Ũgwĩri ũyũ no ũrathiĩ na mbere kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, cukuru-inĩ iria arutwo mekĩte wega kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku gĩa KCPE. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Kũngĩ kuo gwatinda ũkũngũĩri wa mwanya thĩinĩ wa thukuru itiganĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi ona icigĩrĩra-inĩ ciakuo thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩnene gĩa KCPE kwanĩrĩrwo. Minister Magoha nĩ athĩte arutani othe manengerane maumĩrĩra kũrĩ arutwo ona arĩa marĩ na thirĩ wa bithi. Mathaa manini mbere ya Minister wa Gĩthomo George Magoha arekereirie maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE, ũkiri ũrĩa uma cukuru-inĩ nyingĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi no ũkwĩre gũtiuma andũ ĩrĩ thutha wa maumĩrĩra ũkũngũĩri wa nyita thing'a kũrĩ cukuru iria arutwo marekĩte wega. Shukuru wa Makini urorutete mũrutwo wa kerĩ Kenya Momanyi Ashiri Kerubo na marks 427 rũhonge rwa Kisumu. Ũkũngũĩri ũkinyanĩirio Gacumbĩrĩ na gũkũ Nairobi rũhonge rwa cukuru ũyũ no ndũyũ kumana na maumĩrĩra ma igũrũ kũrĩ arutwo kĩhĩri megwatĩire grade ya A. First, when I heard the results, I was shocked. I knew those were the results that I had worked for, though it still came as a shock. But I am very grateful for the team that has made it possible for me to achieve these marks. Ona gũtuĩka cukuru nyingĩ cia Nairobi ritarĩ ritinoneka mũhari-inĩ wa mbere ta mũtugo kĩmaumĩrĩra, iria igweta no ciandĩkithĩtie namba nene ya arutwo arĩa manyitĩte grade ya A, ta cukuru wa Rwaraka mũrutwo wa mbere akĩandĩkithia maumĩrĩra ma marks 413 na kumĩrĩa maskulu arutwo matanyihĩire 10 marĩ na grade ya A, arĩa marĩ na wathe onao makĩhotora maumĩrĩra-inĩ ma mwaka ũyũ. Na ona St Paul Thomas Academy ona kuno kuma na ũkũngũĩri. Nkenete muno twana twetu turuthite mantu amazing, tukenete gukena na ni Murungu tugukenera. Cukuru yetu ina ritobara by special needs, so Merema school in cooperative and Abraina in special needs kodoma baka mainstreamed in the normal curriculum. I've achieved 409 and I feel great about the marks. The exams were fairly well. I really thank God for giving me those marks. Yes, I did study, but I couldn't have done the exam without God. I got 402. Ũkũngũĩri ũyũ ũgĩthiaga na mbere, aciari nĩ makenereirie itua rĩa thirikari gwatha arutani mahe arutwo maumĩrĩra mao hatarĩ mũhĩnga. Aciari makiuga ũritũ wa mũtũrĩre makĩria Nairobi nĩ ũtũmĩte aingĩ magũmĩrwo nĩ ũritũ wa kũingĩria arutwo cukuru. Nĩnemirwo nĩ kũruta wĩra ndĩ wakiri, nĩnemirwo nginya nĩ kũruta wĩra kuma thaa 4 hĩndĩ ya njiguire nĩ kĩra announce ũmũthĩ. Na niĩ ndiguga nĩ niĩ ndekire kĩgeranio tondũ nyuma na tension nyingĩ mũno. Meciria makwa moima merĩ. Ahĩtũka wega rĩ no nginya nyume wĩra-inĩ njoke ndĩmũkũngũĩre. Agwa rĩ njoke tũrĩre nake. Koguo niĩ ndatinda na tension mũthenya mũgima. Ndĩrona twĩkĩte wega tondũ nĩ ndorete ciana ta more than 20 na more than 10 mena over 400, so far so good. Ona gũtuĩka na maumĩrĩra-inĩ ma mwaka ũyũ mwana wa kahĩ nĩ onekete kũhinyĩrĩrio nĩ wa kairĩtu, aciari nĩ makenereirie ũrĩa areũkĩrĩria o kahora. Na thĩinĩ wa cukuru nyingĩ Nairobi maumĩrĩra ma mwana wa kahĩ maronekana kwambatĩra o kahora ũkĩringithania na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ.
Nĩ tũkoretwo na maũndũ ma kũrera ciana citũ makĩria ma ciana cia tũhĩĩ, kũmagitĩra kuma kwa ndawa cia kũrebia, kũmagitĩra kwĩ maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩkora ciana citũ. Ũkũngũĩri wa cukuru itiganĩte ũgĩthiaga na mbere kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari yugĩte atĩ nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo watigwo na thutha arĩa angĩ makĩingĩra thĩinĩ wa cukuru cia secondary na kũrĩ cukuru iria irĩ hũthĩra wa kũhingĩrĩria maumĩrĩra ma arutwo nĩ irutĩirwo mũkana. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Thank you muno Julius Kareithi wa Munene. Hau niho tũkwamba gwĩkĩra gaturumo no nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Twambe twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria ndũgathiĩ kũraya. Tũgĩcokereria raini cia thimũ iria nyandĩkithie kuongereka nginyagia milioni 40